Mũingĩ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩgunĩka na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makinyanĩrie thutha wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrugũria tabarĩra ya mũtaratara wa gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ kuma ikĩro cia matũra-inĩ kũrĩa o kaunti yakorwo ĩkĩamũkĩra ngari ya gũkinyanĩria motungata maya hakuhĩ na mũingĩ. Ruto arugũririe mũtaratara ũyũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mashujaa mwena wa Kericho ta ũrĩa mwandĩki witũ Maina wa Mũcwe aratarĩria. Tumia Mashujaa Day ya mwaka huu kwa jambo la muhimu sana ambayo inahusu Wakenya wote, jambo la afya. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra njamba cia bũrũri ũyũ ũkĩmenyekana ta mũthĩ wa mashujaa rĩrĩa rĩkĩkĩire kaunti-inĩ ya Kericho rĩhumbĩrwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrugũria mũtaratara wa gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ. Rĩu Wanjikũ akĩonekana gũkinyĩrwo kũringana na manifesto ya Kenya Kwanza, agenda ĩno ya gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ harĩ gatagatĩ ya tabarĩra iria Ruto ahũthĩrire kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Enable these great heroes of our time to help us on the delivery of community health at the household level. Akinyanĩria a motungata maya matakũnyihĩra 100,000 nĩo mathukĩirwo gũkinyanĩria motungata maya, o ũmwe akĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũrigita mĩciĩ 100, agĩtanya gũkinyanĩria motungata ta gũtabania ithimi cia mĩrimũ ta kwambatĩra gwa thakame, mũrimũ wa cukari ũndũ ũmwe na kansa, ĩrĩa kũringana na ũthuthuria wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ Akenya ana harĩ ithaa rĩmwe nĩ makuaga kumana na mũrimũ ũyũ wa kansa. We also agreed to provide the 100,000 community health promoters with kits which contain basic equipment for household health screening, medicines and supplies used for service provision at the household level. Akenya aingĩ nĩ mahotagwo nĩ mĩrimũ ĩno marĩ o mĩciĩ-inĩ yao kumana na kwaga ũgĩ wĩgamaine na mĩrimũ ĩno, ũndũ ũmwe na wagi wa kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũkinya mathibitarĩ-inĩ kũheo ũrigitani. Rĩu kinyanĩria aya mathukĩirwo kũruta ithomo ciĩgĩmaine na mĩrimũ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩno, hamwe na kũmatara igũrũ rĩgiĩ mũrĩre nĩguo kũmathara kumana na ruo rwa mĩrimũ ĩno mĩrũrũ. Mwĩhoko wa gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno wonekanĩte kũhetũkĩra kũheanwo kwa ngari harĩ o kaunti ya gũkinyĩria mũingĩ ndawa, kũrekererio gwa kĩgĩna gĩa kũrũa ũndũ ũmwe na mũtongoria ati gũkinyanĩria na rĩu mĩciĩ ĩtakũnyihĩra 1 mirioni kuma kaunti 10 nĩ yamũkĩrĩte motungata maya na kũgunĩka na njĩra nene. That as at today, over 1 million households in 10 counties have been visited already by community health promoters, overt services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. Thabarĩ ya gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwehereria Akenya mũrigo mũritũ ĩkoretwo ĩrĩ ndaihu na yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2003, ĩndĩ ndwakinyanĩire, ũgĩcokereria mwaka-inĩ wa 2013 ũndũ ũmwe na mwaka wa 2018 ũtarĩ gũkinyanĩra, rĩrĩa wagathĩkirwo manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza, aingĩ makĩgĩa na mwĩhoko na ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gũkinyanĩra. Nimewaeleza tumekuwa tukitafuta mbinu jinsi na namna ya kuhakikisha ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya. Mũthingi TV, Maina wa Mũcwe.